Kũhiana atĩa mũndũ wa KPLC? Gũtirĩ na ũru kahũni. Ngwendaga gũkũũria atĩrĩrĩ, nĩ kũ mũtwaraga thitima kwanjia kuura? Nĩ kwanũra twanũraga onacio citikaurĩrwo. Koguo ũrenda kuuga thitima onacio nĩ cigĩaga gĩko kana citikoragwo citandũkĩtwo nĩgetha cianĩkwo? Aca thitima citandũkagwo no kwenda tũtendaga ciurĩrwo. Arabu ngũũria atĩrĩrĩ, atĩ thitima nĩ ĩgũthaga mũndũ? Ona to kũgũtha, no ĩkũgũthe na ĩkũũrage. Ona nĩ wega twĩ nawe haha. Ta nyonia moko na magũrũ kana ĩgũthaga mũndũ na kĩ? We kĩhĩ gĩkĩ nĩkĩo ũrenda gũtinda ũgĩthumbũra na ciũria? Niĩ no kũũria tu ndiuma na ũũru. Nĩ ũthiaga thukuru? Ĩĩ. Gĩterere ũrĩkie primary, waingĩra secondary nĩ ũkamenya ũrĩa ĩgũthaga mũndũ. Tondũ we ndũngĩnjĩra kana ndũĩ nĩkĩo ũtarenda kũnjĩra. Ehera haha ndũgatũme ngũgũthe. Kĩreke ngũũrie kĩa mũico. Atĩ njiguaga nĩ gũkoragwo na single, two na three phase. Ĩĩ, icio nĩ cikoragwo kuo. Oh, koguo tuge three phase for example rĩ, ĩkoragwo na thura ithatũ. Rĩu thura icio rĩ, mũhũthagĩra cia maboys kana cia tũndĩmu. Arabu rĩ, akorwo nĩ cia tũndĩmu rĩ, no ũnyonie mbica. Wenga kĩhĩ gĩkĩ no wagane. Rĩu thura cia tũirĩtu ũrenda kuona ciakĩ? Ta nyũka kwanyu na ihenya ndũgatũme ndakare makĩria. Tondũ ũngĩrakara ũngĩka atĩa? Kana no ũtũtinĩrie thitima? Ĩni, no ndĩcitinie mũikare nduma-inĩ. Ndũgĩcitinie. Bata niĩ nĩ ũndinĩrie kanini ndĩigĩre, arabu ũthiĩ na ĩyo ĩngĩ yothe.